Nĩ ikereka rĩa kerĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Tũgĩthiĩ na mbere atĩ andũ aigana ũna nĩ merĩkanĩte gũte mĩoyo yao kumana na gũtuthũka kwa mũrimũ wa kũharwo gatema mwena wa Naikuru, gũkũ angĩ nao magĩthiĩ na mbere na kũrigitwo thibitarĩ-inĩ citiganĩte mwena ũyũ. Dennis wa Wambui nĩ ũratũmenyithia ici makĩria. Mũrimũ wa kũharwo gatema nĩguo korera no ũrathiĩ na mbere kuonekana matũũra-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrimũ ũyũ wonekanire thibitarĩ-inĩ wa Nairobi kiumia gĩthiru, kũrĩa aruti a wĩra 8 monekanire na ndariri cia mũrimũ ũyũ. Gũkũ nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru, andũ 6 makĩonekana na ndariri cia mũrimũ ũyũ, kũrĩa andũ 3 mararigitirwo mũthenya wa ira na kũinũka na arĩa angĩ 3 marathiĩ na mbere gũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti. MCA wa Menengai nĩwe Wilson Mwangi na mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ Samuel King'ori nĩmekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwetwo na ihenya mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo kũrĩ andũ magũtwarĩtwo thibitarĩ na matuĩka nĩ monekana na mũrimũ ũyũ wa korera. Nĩ tuonete ũhoro ũyũ mbere na tũgakorwo tũtrainĩte staff aitũ na tũga set out about 5 treat cholera treatment center, that is in Mogotio, Nakuru town we have 2, that is Lagalaga and PGH. We have twĩna ĩngĩ kĩrĩa Girigiri na Naivasha. Kũu nĩ kũrĩa in case kũngĩkorwo na case area-inĩ icio kũrĩa mangĩthiĩ mathondekerwo. Rĩu ũmũthĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ o mũciĩ o mũciĩ, twĩna list ya andũ othe, twĩna list ĩno haha na ĩna thimũ ciao, na twathiĩ tũgĩcaragia andũ acio othe marathiĩte Nairobi nĩgetha tũgerie kũgirĩrĩria mũrimũ ũcio ndũkanathiĩ na mbere gũkũ gwitũ. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ, njĩtagwo Dennis wa Wambui. Gatagatĩ ka Akenya 4, ũmwe wao arĩ na mũrimũ wa meciria. Riboti ĩno ĩrekereirio nĩ kĩama gĩa Kenya Medical Association hĩndĩ ya mũcemanio wao wa kĩmwaka na ũrĩa uma wa 51 ũrĩa ũhanĩkire mwena wa Naivasha. Kũringana na kĩama gĩkĩ, makĩria ma nuthu ya Akenya arĩa mekinyagia thibitarĩ-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ wa meciria. Gũkũ gũkĩrĩkana atĩ mũrimũ ũyũ nĩguo wa kerĩ na ũrĩa ũragaga Akenya na njĩra nene. Depression is like diabetes, is like hypertension. When somebody gets these diseases, it is because of a combination of genetic factors, it is a combination of environmental factors. Most dramatic manifestations of mental illness and depression is suicide and suicidal behavior. And I think we have seen that in this country in the recent years. It's also important for the public to know that you can actually go onto the Medical Practitioners and Dentist Board website and verify the person that you are seeing. There's all the issues about quacks and things like that, so you can actually verify from a list on the board. Andũ erĩ nĩ merĩkanĩte gũkua na angĩ 9 gũkorwo makĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ mwena wa Meru, makĩrĩkana atĩ kũrĩa nyama cina mũrimũ kana cina mũrimũ wa mũrirũ kũrĩa mararĩire ng'ombe ndwaru. Aingĩ a arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ atumia hamwe na ciana nini. Ũhoro ũyũ makĩria reke twamũkĩre kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro nĩ Wanja wa Mũru. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũtũngire itũũra-inĩ rĩa Mũthara kaunti-inĩ ya Meru thutha wa aikari aya kũrĩa nyama ya nyamũ nguũ ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrakuire nĩ kumana na mũrimũ wa mũrirũ ũrĩa ũĩkaine ta anthrax. Mwĩthũa ũracoka ũragarũrũka ũratuĩka kĩronda ũgatuĩka mũimbo wa mwĩrĩ ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ erĩ na angĩ 9 gũkorwo makometio thibitarĩ. I want to clarify that we are dealing with the issue of suspected outbreak of anthrax, and the majority are cutaneous anthrax, which is affect the skin. Based on the clinical presentation of the patient who are coming to the facility, this classical presentation of cutaneous anthrax, and also based on the history that they are giving us of having consumed meat from animals which have died, this has led us to suspect is anthrax. Ndagĩtarĩ wa Mũtara Sub-County Hospital nĩ athereirie aikari aya atĩ mũrimũ ũyũ ndumanĩte na kũrũmwo nĩ kagunyũ no umanĩte na kũrĩa nyama ya nyamũ nguũ ĩrĩa ĩna mũrimũ ũyũ. Kũringana na ataaramu a mũrimũ ũyũ maugĩte atĩ mũndũ arwaraga mũrimũ ũyũ wa mũrirũ thutha wa kũrĩa nyama ĩrĩa ĩrwarĩte. First is to inform the public to be careful on the kind of meat they are eating and to avoid eating meat that is dead or uninspected meat. There was an analogy of having been bitten by an insect bite, which we have seen is not true based on how the patient are presenting, because majority they eat the meat, then they wake up scratching or itching, then they suspect is an insect bite, which ideally is not. It is the manifestation of the clinical manifestation of the of the disease. So we urge them to avoid eating meat which is uninspected and come to the hospital. In case you have a symptom, we feel, or rather you eat and you have a symptom, come to the hospital. There are drugs and we are managed to control the disease. Majority of those who have come, they have been treated and outpatient and been discharged. Others who are critical, maybe those who delayed, who are critical, they have been admitted. And also others will be referred for specialized treatment. Akenya na mũno aikari a Meru nĩ morĩtio matige kũrĩa nyama ya nyamũ nguũ iria citathimĩtwo nĩgetha makorwo magĩthemana na mĩrimũ ta ĩno. Oho nĩ morĩtio makorwo makĩoya itemi harĩ kũrora ũgima wao wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, Njĩta Wanja wa Mũrũ. Maabitha a borithi arĩa marakorirwo makĩgurara thutha wa tharĩkĩra kũhanĩka thĩinĩ wa itũra rĩa Mati kaunti-inĩ ya Samburu nĩ marĩkĩtie kũrehwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩgetha gũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti makĩria. Abitha ũmwe wa borithi nĩ arakorirwo akĩũragwo thĩinĩ wa tharĩkĩra ĩyo kũrĩa makĩria ma abitha a borithi 50 mararĩ thĩinĩ wa birigiceni ĩyo ya gũcokia mahiũ marĩa maraiyĩtwo. Wakati on the way wana drive hizo ng'ombe kupeleka Marti police station wakakuwa ambushed, so from there iko na namna ingine ni ku engage the raiders, ambaye hiyo vita ilienda mpaka saa 12 hapo tuweza ku reinforce officers yetu. Unfortunately tumeweza kupoteza one of our inspector na tuko na casualties watatu. All patients are stable condition. After theater we are planning to refer them to Nairobi for further treatment, and we have organized with the right authority. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a kanitha ũmwe kuma mwena wa Ruiru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ monanĩtie ũndũ wa kwaraha wa theru kuona makoretwo kĩrĩma-inĩ makĩhoya nĩ ũndũ wa mbura na rĩu mbura gwa kahinda gaka nĩ ĩrĩkĩtie kũringa. Wanjirũ wa Ngata nĩwe ũtũharĩrĩirie ici makĩria. Rĩrĩ ng'aragu ĩkoretwo ĩgũmĩire bũrũri gwa kahinda karaya nĩ ũndũ wa wagi wa mbura. Atongoria a kanitha wa Victory World Outreach kuma Ruiru nĩ makoretwo mehingĩte na kwambĩka mahoya ma mbura na marĩa makinyĩire nyene. Akĩaria Reverend Bedan Kariuki nĩ augĩte mbura kura nĩ kĩrathimo na nĩ ũndũ ũkũrehe ũgarũrũku mũnene nĩ amu andũ nĩ mekũgunĩka mũno na ngarama ya mũtũrĩre ĩikũrũke. Ya gũcokia ngatho tondũ nĩtwahoire Ngai atũne mbura ya kĩrathimo, mbura ĩtekũraga andũ, mbura ĩkũrehe kĩmera na mbura ĩkũrehe kĩrathimo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩtũracokia ngatho tondũ ira nĩ kurĩte, ũtukũ ũcio nĩ kuoirĩre na nĩ gũgũthiĩ na mbere na kura. Oho nĩ okĩrĩire mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩnyitĩte thing'a makĩria ĩgiĩ atongoria a bũrũri kũhingĩrĩrio kũruta mũhothi kanitha nĩ kĩrĩa merĩrĩkana mbeca ciao nĩ cia ungumania. Kariuki augĩte hatirĩ ũtiganu wa mũhothi wa atongoria na andũ arĩa angĩ kuona kanitha ĩthiagwo nĩ andũ a mĩthemba ngũrani na mũhothi ũigagwo handũ hamwe. Pesa kanisani kwa sababu maybe ni ya corruption. Mimi kulingana na maoni yangu, pesa ikinja kanisani mostly inawekangwa kwa sanduku la sandaka, na ikiwekwa pale sanduku ya sandaka, unjuangi hii imetoka kwa ukahaba, haujuangi hii imetoka kwa urevi, haujuangi hii imetoka kwa ufisadi. Kwa hivyo hii ni mambo ya contradiction wakati mnasema ati pesa ya wanasiasa isiletwe kwa kanisa, kwa sababu hata huyo mwanasiasa si analipwa mshahara. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata. Na riboti ĩyo kuma mwena wa Ruiru nĩyo gũtũhe kanya ga kwamba gũikĩria oro hanini. Mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ndĩrakĩona nyarari yũĩkaine ta Wambui wa Icũgũ, nake akĩharĩrĩria na maingĩ megiĩ wonjoria, kwoguo ndũkae gũthiĩ kũraya. Thutha ũcio nake mwandĩki witũ wa ciĩgiĩ mohoro ma mathako nĩwe Ken Maina nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia ũrĩa iharo-inĩ citũ gwatinda.